No githina mbere na kwirorera inoro rucine riri ni ithaa ria keri ria tabarire no na thengio maoni manyu ndumereri cianyu ni nyingi muno iria matutumira oko studio thutha kwa muromura ngatheti ta Teacher Regina uri Eastleigh section 3 ni ndakuona na ni wangenia mundu gwetwo Ezekiel ni ndakuona kiwa good morning mabingwa wa Monica we Kariobangi South ni ndakuona muthuri gwetwo John Gitau Joroge wa kuria na Darasi kuria Camp John 511 ona ni ndakuona kirorera inoro na mundu gwetwo PK Tas we kuria kundu gwetwo na ikuru thengio muno ona Chiro wa Miharate TV yake niragerire riu narahota kuona ceceni ya inoro ifidiria ndete inoro rucine undu mwe na kumkumbagia Chiro wa Miharate roraga kaerio he handu hekiragwo na hau ni muhangire kia TV no ichiria ni guthoka riu ongeretire fundi wa guthondeka hau ni angera kuririo 2,000 na kumbe ni kanyamo kareketie thengio muno ndera twariririe horo wa urimi wa mucere na mathina maguo ndigwiciria hari mundu utari waria mucere na ndigwiciria he mucio tarugagwo mucere ndigwiciria kimia no githire kana ciumia igire ithire gutarugitwo mucere ni imwe cia irio iria a Kenya mariaga muno na mucere mwega umaga Kirinyaga kundu gwetwo Mwea ndeto cia mucere na mathina maguo kama gwaka ngethe ndangiciaria aithiranie utakumutethiriria na ciuria na maoni kwetukira 2248 na itari na umwe wale matongoragia uhoro wa urimi etagwo Joseph Maina ni CEO wa Mwea Rice Growers Cooperative muthuri no geithika muno neguo thengio Kirinyaga ni kwega biu no turarima mucere riu kinyete ha mucere no turarima wingihite muno antwarimire kuma mwaka-ini wa that is now July do twagetha sometimes in October November and December kwa kuraga na merigana kwa meriena riu duki makombe tha ici na twagethire tugethaga original crop between October na November na December then ugakorwo wakoni ukurumuka ringi witagwo ratoon crop kana mucoka ogoka ningi ukwanya kugethwo muri wa keri kana wa gatatu mbegu yumaga kwa ya mucere mbegu ri kana no turiaga acha mbegu kuna research ikagwo na aluta betagwo karo ri nio mathia mageka research ya mbegu mageka breeding ile magatunengera hiyo ta cooperative tukakanya betagwo propagation kana kuongerera tukamultiply na arimi itu iko specifically ikoragwo ya iko multiplication ya mbegu peke yake betagwo kefis magoka makarora kana mbegu ni aremwo wega makaruta ya thukite arafu wikahota gwikirwo dawa betagwo seed dressing avikahe murimiru ya kahanda batokinya ikire mwaka tomwe betagwo niguo iko ya break seed dormancy yayo niguo ikorwo gwisa ndugihanda mucere umuthi iyo ya mbegu iyo arafu hande mwaka ucio ndawe kana mwaka umwe niguo kahota gukorwo ni wa machua ugakorwo wa gucera mucamo na munungo uyu mwega wa mucere umagako munungo ni tomitaga nure kogwe hana mbegu iyo yayo ni nukaga wenyewe but funny enough kama we uhoro wa mucere wa Mwea unuga ndo wa ukohana irio mai macio maguo na tiri waguo tofauti muno andu makuya mucere ucio magathi kuhana huko uguo mbura na kugina huko uguo ahero ndukununga ukarea kununga fiu tondu kuko kindu kiho thiini wa mucere kana tiri wa Mwea tofauti na area cingi ciothe ona mucere umite o India to utago basmati actually to original itago basmati o ku basmati no ga kununga na ku umite ona he mundu ajiraga uhoro wa mai maria maumaga kirima gia Kirinyaga one magakura ti ni mateithagiriria kikire-ini iyo ngai akao hatete mai macio niguo wagweta cooperative mwacokaniriria ate kiria ni ya andu taigana ugo cooperative ino cooperative no ni andu 7,000 na yajitie gatene muno yajitie 1967 mwaka ucio ni hindi ria toma kuma kwi independence kwi abeberwe murimi wa ucere wajiririe hau magiform cooperative tomaugaga kuna thina wa marketing kana ukuria wa mucere so magiform cooperative ino umako makidiri na horo wa production makaheana mbegu makehe mbegu wenyewe makoro mageka kwendia mucere wao na guthirikari yoke na itethiri magikira githii giko gitagwo MRM kiu nikio gimako gigithia mucere wa murimi hindi iyo no gikinya mwaka wa 2000 hau uguo gwikorwo ati urimi mako obado cooperative yoho but makoro magitora mucere kwi MRM but wikinya handu MRS Growers Cooperative magikora githi kiao nikio
ndiho riko ndiku neguo thengio muno ndio uri atire bwana Maina angĩkorwo yathondekirwo hĩndĩ ĩyo mũthũngũ athiĩ-rĩ na nginya mũthĩ ũrĩ okuo-rĩ na nyingĩ nĩ ciakuire-rĩ kaĩ yanyu ya mwanya atĩ ĩrĩ okuo nĩguo ngai gũtwendeke ngwĩre and then gũcokeria ngatho mũno akĩrĩ bodi na arĩmi kunyitirira kĩganda kĩu kĩa mũcere tondũ kiumanaga na governance kana ũhoro wa ũramati wa maũndũ macio mothe tondũ ngĩaga ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa kĩganda gũthiaga gĩkagwa koguo governance ya cooperative nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno na makorwo nĩ mekĩrĩra makenda cooperative tondũ actually cooperative nyite ĩkorwo ĩkĩrũma hĩndĩ ĩrĩa members kana arĩmi acio makorwo mamĩtĩkia na makorwo mathiĩ gwĩca services ciacio na makorwo magĩtwara mũcere wao kuo so hau ĩkorwo nĩ na mbere otherwise no mũkorwo na kĩganda kĩega mũkora nyũmba mũkora kila kĩndũ no aruti a wĩra gũtibatire ku kana akore heki mũcere he kanyoni karanjĩrire atĩ arĩmi a mũcere nĩ mũrakaya nĩ mũranegena nĩ mũrĩahinyĩrĩrie nĩ mathĩna marĩkũ mwĩnamo mathina ma mũcere ndĩmokĩte makorwo o ũguo mĩaka ĩyo ĩthiĩte gathiĩ gĩkũraga makorwo magĩcenjagia wa mbere mũno rĩ nĩ inputs ciakorwo rĩ ciakorwo cigũrũ na bei ya inputs ciakorwo cigũrũ ndakongereria ũhoro wa bataraitha ona mbegũ ĩyo na dawa cia kũhuhĩra ciakorwo cina goro rĩ ũnĩ kuga cost of production ĩkorwo igũrũ mũno mahũthĩro marĩa mũrĩmi agũtũmĩra thĩinĩ wa gũkũria mũcere ũcio wa kilo ĩmwe ndakorwo average ndoka ciringi 50 ciringi 50 thogora gũtũmĩra mbia gũtũmĩra ciringi 50 nĩguo kũrĩ kilo ĩmwe yake ya mũcere alafu kilo ĩmwe ya mũcere wendĩ ciringi 70 kana 60 ona kuna ciringi 10 peke yake ukona hau thogora ũcio wĩ igũrũ mũno na mũrĩmi ũcio nĩ akorwo ndakorwo akĩrĩma biashara kana agri business so ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno batiĩ ũkorwo ũkĩrorwo nĩ thirikari nĩguo magĩcugurikia ũhoro ũcio wa inputs actually nĩguo hakorwo hega ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa inputs kana imports kuma na kũuja mũcere wa kuma nja so wa mbere nĩtũĩ atĩ mũcere gũkũ Kenya rĩ tũtikorwo tũkĩhũnia twĩta thirikari kana twĩ bũrũri wa Kenya tũrĩmaga mũcere approximately 126 metric tons na tuko consume 400,000 metric tons tuko tuna deficit ya almost matatu mekindu wafanya tuko tukiria tuta a Kenya so no ginya muthamaki a import to no ginya ahunia andu ake no riu ri ona ukihanaga uguo mucere ucio woka uma na kuria umenye uka na bei ya thi kiona tire niki gitumaga mucere wa kuma na kuuja wakinya ginya Kenya wakinya harĩa ginya mucere wa toko tukiurimira ku Mwea bei ya gwethi ukira mucere ũrĩa wĩ ku wa Mwea imagine mucere koma o maybe for example na kuuja ukarehwo nĩ mũndũ nĩ mũrĩmi ũcio akona kĩndũ wakona maybe broker kana mukatera gathia kagura mucere ũcio agatumira thogora wa kurehe ginya Mwea bado mucere wĩ bei yaguo gukira mucere wa Mwea niki kiu thirikari yokaga ya kuya icio cia nja kira thirikari ya Kenya igĩgĩka ĩteithie mũrĩmi wa Kenya nĩguo ahote kũrĩma mucere na cost ya thĩ nĩguo akorwo competitive tumitaga competitive advantage ukora mũndũ ũcio wana kuja ena competitive advantage gukira mũrĩmi wa Kenya yet twina capacity ya kũrĩma so mũndũ ũcio woka na gũkũrĩngire kama uwe ukaga rĩmwe mata maingĩ no ũtumĩke na njĩra njũru no kĩotumike na gutukania na mucere witũ etagwo blending kumicere toko na high quality nikio koke na bei ya igũrũ gukira micere ya kuuja no koke nugira wega yo kigoro wa kunugira mũna mũndũ gwetwo rĩ mukigoro wa mucere no koke nugira wega mũno anima na actually aroma iho no rĩu rĩ uhana ũguo kwĩ mũndũ akwenda atumire na njĩra njũru oke awe ucio wana kuuja no witũ wa gũkũ autukanie na andĩkĩte ku umite Mwea uwe mũrĩire gũthii ũgwe mucere ukicegeno wako na wakuma Mwea no yet kuma ndumekitwo na hau thutha wa kateni mutari mega magathukia so ukona mũrĩmi ukagwe pure akirima mucere wake pure ri na rombira tondu ruri aikowe akurima mucere mwega athi market bei yake igũrũ no kwĩ mũndũ ngĩwũkire oya mucere ũrĩa mũru na ũyũ mwega autukania endia bei ya thĩ tona akuhura mũndũ ũyũ arĩma mucere mwega to hau nĩguo ndaririkana hĩndĩ anga twaiguĩte ndikane ngũhĩtia anga mucere wanyitĩtwo Mombatha anga ningĩ gwĩtuĩka ti mwega ningĩ ũgĩcoka anga gwĩtuĩka nĩ warekererio ũndũ ta ũcio ĩhathire atĩ handũ hau
hau ndo twathomire ngathĩti-inĩ na twĩkĩrĩirwo gwathia atĩa tondũ thirikari ĩbatiĩ ĩingĩrĩre maũndũ macio nĩguo ĩhote ona to kĩrĩa tu to kũhe andũ irio tu but hei andũ irio njega so horo wa mũcere ũrĩa wokina kundi ngĩmenya horo waguo mũno makĩria no thirikari ĩbatiĩ investigate makĩria imenya atĩrĩrĩ mũcere wokire rĩ na watuĩka nĩ mũru rĩ warĩrĩcwo atĩa na wathikwe gwĩthoko atĩa ũguo mathima mamenye horo ũcio na nginya nĩ gũkaga wa plastic wa plastic okay nĩme andũ a Kenya makora maũndũ maingĩ mũno no wega kwarĩria maũndũ macio no wa Kenya wa mbere ndingiuga kwĩ wa plastic na gũtirĩ wa plastic ndawonania hakombonaga mau no njuge atĩrĩ no ũkorwo na maũndũ macio matarĩ mega aya thengi muno he mundu urauga atia ni wega kwaria uhoro wa mathina ma thoko ya mucere Mwea Rice Growers uyu atagwo marketer Dickson ajira general manager ati ugeithike muno mucere urahurwo dawa ukanunga bishori ni guthuka kana niki ni murimi Mwea Sara kumana nyukidi kana ni gwite undu tocio waganu wa kuri wagukire ni muko uri thiaga ugakira mihaka ukarigwa atiri andu mamenye ugi umete maingi ni ukoragwo na thina ana mandiko maugite ugi wanyu kamune mugia kurora wega ukona kwinya mucitagwo oils cikogwo na muruki to maguta oils okay plants imwe kana mimera imwe nekona maguta ma extractor ni makona muruki fulani so no huhiririe mucere wothe uhirie wanugata tapishori no tiguo so maita maingiri no kuna mucere ucio guthithini wa market na ye mundu wa umira muno ni murei kana muguri wa mucere akora mucere na bei ya iguru ye tiguo aruga wahetukira riko muruki ugatigwo riko ngimegoka ugo tumenyerere muno kiria ri urimi ni watwikire devolved ndio murarutithania wira tena thirikari ya county ya Kirinyaga muri tarimia mucere mamuteithiririe mathina macio bona Maina ndaigwa wagweta maguthero no maiga rikurite mathina macio maibethe no kuria gukwena mathina mangi bado mari okue thirikari ya county ni mekirega ni ku devolve thirikasha na horo wa murimi wa mucere wiho ntutenagia nao na njira imwe na area ingi but ntuge impact ya thina wa mucere ri ni ufatie yongerereke ni maruta kawira keho ani kega no na mongerere mata maingi muno to wa mbere hindi ria mateithia murimi agunika ri nikyo tumi marehe thina wake wa thirikari iyo otherwise kuikorwa ati maokome thirikari ni na murimi ndakoigwa impact ya ori ni maokorwo makigwa uru so wa mbere magirire horo wa maybe those horo wa input mongerere horo ucio muno my subsidies fertilizers makro ni maheana borea cia subsidy makaheana kwi murimi na actually to propose wega muno horo wa subsidy no guo handu hakuheaga maybe andu angiri no mahe through mahe arimi aitu cooperative to cooperative na structure citu tuko twikuo makiria miaka 50 koguo ugire ku tuko twina guo ri no matumire guo makahe mwarimi ucio wa mucere through a story twako tukicommand arimi aingi thina wa mwe andu ngiri mugwanja kirmia nini so tumageheo subsidy through our cooperative no kewega muno no njire emu njire wegi meko makitaira muga muno wa kuhura nyoni na twacokia ngatho muno governor witu by the way honorable Waiguru utaira muga muno wa kuhura uteithia tuhure nyoni no ndire kuruta ucio ta ucio niguo mucere witu wa kurari wako gutina tumemenye turari kumana na murimi oma ungikorwo nyithite thamaki yaku yume mai-ini watira ku iria-ini utuku mugima alafu oka na thamaki yaku yaje gubuthira moko-ini maku ama hau ni gute ni gute no thiye wato howe muno murimi arima mucere ucio mai ni meho marore horo wa mai muno mai makome mega horo wa nyoni na cio makoma gacibacira hindi ria ibati cikahurwo na horo wa tuge infrastructure horo wa infrastructure kugira mucere mai kaine kana ku migunda-ini makaora wega to waro uguo murimi wa mucere guthio ukoyo mwega muno otherwise murimi no ote thigino yake nene but hakini hindi ya kuria ri ni mundu ikurari naguo undu ungi muno thirikari ya county ibati akiore ikirire muno ni horo wa cooperatives cooperative mekirire muno ndona umuthi gathitine by the way Bomet ne mathie ma form ma rehe cooperatives hamwe that's a very good initiative tondu actually kama to for us to dina mbere tuta faruri wa Kenya cooperative gwataniro nicio cigeto twara mbere for megi ona actually ma first worlds Japan they are doing very well in cooperatives very well why before wa Israel kuya mhita kibbutz na moshavs acio makaheo migunda na thirikari makobra actually makalisi mekate 5 makamahe business plan magathi makaheo input makaheo support yothe magathi makuria kuma value chain yothe kuma kiambiria production marketing na mundu macio mothe ndendo homo kai no tatwire cooperatives ile maganiki
goko gwito cega undu wa mbere nundu wa mawatho no makorwo matiarereka thiini wa cooperatives icio ani wega mo thirikari yo ehoro cio seriously ati mawatho macio ma cooperatives kuna cooperative act magathi gubundithia arimi kana tuge o to arimi yika ona nginya andu a Kenya magabundithio those cooperative acts niguo bamenye how do we go about it wa keri cooperatives cihote kuheo support ya iganite naguo thengio muno ndendo homoke na nderwo ngugithia muno ni your cousin Anjira Kamau Salimia Maina ni cousin yangu twacokereria nego rora ciuria na maoni maria muradumira turaririria uhoro wa urimi wa mucere na mathina maguo na twina Joseph Maina ni CEO wa Mwea Rice Growers Cooperative.